Mwirori kiumia giki ngagarurira na ngatamburukia ndurumeni nginyagia Thika aria ndiracemania na nyarari ya mwanya tori ratariria. He maritwa njitagwo Elizabeth Wanja na njikaraga kundu gwitagwo Thika handu hetagwo Ladles. Ladles ni ukiuma Thika some 10 kilometers uthiete na Garissa ni gukora estate etagwo Ladles. Uria ndireka ni guteithia andu makombora nyumba kana magiaka nyumba maconsider maundu maingi maria hihi mbere-ini tutararoraga. Uyu akauga ni ciakitwo na igakika no itiri irakinyaniria wendi wake. We ukoria niki? Nyumba nyingi andu ni makite na magatwira nyumba ni self contained. Uria turageria turi guku Ladles ni ku redefine. Ritwa riri self contained ri haswa ni ndu itukoragwo tukirirwo. Ni ndu ino ikoragwo ritwa riri self contained. Ni kuri kindu kingi na tiga kioro na bafu na riko. Na uria turageria ku define kana kurora self contained ino ri ni gukorwo na indo muci waku ungikuhe thayu, ukorwo na peace of mind ugika maria mothe ugwika. Na tukarora kundu irio cire kuo, tukarora kundu hihi aiko wina mwana munini kwina muiretu wa wira ungikurorera mwana ucio munini, hihi ara tukomborete nyumba no tuikare hwaini umwe turianire hamwe tukirora maundu maria matukonie, tuka engage na any intellectual debate tungihota. Tutigwaka nyumba icio nyingi ati nginya riwa ritirona wa kuingirira, tugaka nyumba nini na tukarora fiu kwina handu riwa riraingira rigatukinyira na tugakira andu na nginya ciana nini haria mangihota kuriotera. Gugatuika uhoro uyu wothe umanite na unyitaniri hari kugayania garama ya motungata maria kimutugo tuhuthagira. Service icio kindu kia mbere ni ati andu mari gukombora nyumba na hihi matirahota kwihurira nguo maguraga indo ta washing machine. Washing machine imwe njega no isafu nyumba inya wega fiu. Koguo uria twikite ndi ati nyumba icio inya iria twakite the lordly area ina washing machine iria mundu wothe no access athia hure nguo ciake. Koguo we wakombora nyumba ndurakombora arafu kabia kugura indo ta washing machine iyo already ikuo. Iyo niyo service ya mbere iria turaheana. Kindu ya kire turaheana ni ati haria nyumba ciakitwo hena mugunda. Kamugunda kanini kena nyeni cia mithemba yothe, terere, thukuma, spinach, managu ciothe ire mugunda-ini ucio. Hena nyanya, hena gitunguru, hena dania. Giki ni kindu uriukiraga ugathi gutwa mugunda. Na tiga kitchen garden kanini ni karoretwo na gakona ni gakuhota kuhe irio nyumba icio inya. Koguo turaka nyumba inya na tukamaigira mugunda uria marirutaga irio. To irio cire kuo nginya matumbe na kaguku na ni gakienyeji ungienda ukuruta ro muci uyu. Gutire hindi ugakinya thaa thita cia utuku wage kindu ungiria. Aruti o wira onao makamurikwo na haha niho umwanya urokira. Riu kiateka aria tukoragwo nakuo hihi guku turi nyumba congested wira wao koragwo rio guthambia no kiateka aitu Ladles ni ari rima ni ari thambia na ni ari thondeka kuu guothe na tutiraria uhoro wa kundu ni kundu kwina miti ni kundu parking ni sheltered ngi ngari yaku wa igari already nduraikira kundu ndoro-ini kuri mwanake oroka Saturday na kamuthambiria ngari nyuothe kwina kundu nginya tunyoni ni tukenagira tuikarite kuu kwina tumite tuingi koguo na twana tunini ri ni turakena tugiuka gwika atia kuhe tunyoni tuwirio nacio ciana igakurio no nyitaniri otoria wari haria gabere icagi-ini. Mwana wa miaka 3-4 ni aguthaka piano tondu piano erikuo koguo ta weekend ni tureta mundu wa kumathomithia guthaka piano na hindi ya matarathaka piano compound tumithondekete in such a way it's a skating field ciana iretindaga kou igeskate ti compound ya matoro na to piano iki games ta chess ciana citu turaciruta ire nini koguo atiga mwana waku compound ndona mutigira tu muiretu wa wira ati atindi oroku muthia ngoria riciria riri ni riarika ariumanite na ki ni hakwa ni maria thirire ni maria nyonete nie mwenyewe ngona especially airetu anini makifuta wira tondu ati gutina muiretu wa wira ni athire wa ofisi ni acereirwo angi magetigira kuoya mawira hihi mundu ariragwo athia karuta wira kundu gutari Nairobi ka agatumwo ta Naikuru akarigwa gutigirwa mwana u ni nyonete andu aingi fiu makiuma mawira-ini ni tundu tunini nitatu na ngeciria atiriri ingikorwo na mucii na ndina muiretu wa wira na mundu uyu urakombora ari sure teiretu ale maroka na makehitha na makora na ciana o ni muiretu aramenya ona athie
Mũirĩtu nĩ agũkoma na mwana ũyũ rĩ, no ũtangĩenda gũikara kũndũ ta kũu. Wara wa mwanya biacara-inĩ noguo kĩhonia gĩa biacara na ũgarũrũku wĩki-inĩ wa maũndũ. Ngĩribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njũgũna Wang'ang'a.